Muthenya wa rucio niguo thĩ yothe ikũngũagĩra muthi wa njũĩ, muoroto munene arĩ kuonania bata wa njũĩ kumana na maĩ marĩa ithereragia. Muthi ũyũ ũgĩũka rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩarĩra mĩtaratara ya gũtheria na gũthaitĩra njũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa ihinda iraya rũĩ rwa Nairobi rukoretwo rũgĩthereria maĩ, no maĩ maya makoragwo maiyũire gĩko mĩthemba yothe, kĩrĩa gĩteagwo nĩ andũ na angĩ kuonereria maĩ ma gĩko kuma mĩciĩ-inĩ na iganda-inĩ, kĩrĩa nĩ ũgwati makĩria. Thirikari yanambĩka mĩhang'o ya ũrĩa rũĩ rũrũ rũgũtherio na kũhũthĩra mbeca nyingĩ, no gũtirĩ ũgarũrũku wanoneka, ũndũ ũrĩa watũmire President William Ruto kwamũra kamĩtĩ ya mwanya na akĩmĩthukĩra wĩra wa kwarĩra mĩtaratara ya gũtheria, kũgacĩrithia na oho kũramata rũĩ rũrũ. Na thutha wa kamĩtĩ ĩno kũrĩkia kwarĩra mĩbango ĩgiĩ ũtheria wa rũĩ rũrũ, ũmũthĩ wĩra wa gũtheria rũĩ rũrũ nĩ wambĩrĩirie mwena wa gatina ka Wangware, kũrĩa kamĩtĩ ĩno na anyiti itemi matiganĩte megũkĩte hamwe kwambĩrĩria mĩhang'o ĩno. Cannot afford to lose the role of the Nairobi Rivers Commission. All of us know many initiatives have been done in this river. Cleaning has been happening, and this time round we must deliver on this. The World Rivers Day's theme, Rise of the Rivers, is coincidental related to the Nairobi River Commission slogan, Let the Rivers Flow. We therefore believe that we are in the right direction in the noble cause on the restoration of the Nairobi River Basin ecosystem. Harĩ ũtheria wa rũĩ rũrũ, kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrutithania wĩra na ministry ya marĩa matũrigicĩirie, ministry ya maĩ, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na honge ingĩ ĩgiĩ ũheani wa maĩ, rũhonge rwa NEMA hamwe na kaunti cia Nairobi, Kiambu, Machakos, Kajiado na Makueni. Nua magari zaidi ya 60 ambayo itakuwa ni ya kuzoa taka kupeleka huko Dandora dump site, ambapo huko kwenyewe tunatengeneza kiwanda cha kutumia hiyo takataka ndio iweze kutengeneza kawi ama energy. One government approach, we had looked at all the issues that needed to be addressed, and we need to bring citizens on board to complement government effort. One of the problems which is also affecting this river is encroachment, and that is why we have WIRA here. All the rivers in this country, the riparian land belong to the river. Hau kabere moritũ marĩa makoretwo ho harĩ mĩbango ya gũtheria rũĩ rũrũ nĩ kwaga mĩtaro mĩega ya gũthereria maĩ ma gĩko gatagatĩ ka mangĩ. No longer going to be business as usual. We cannot be talking about climate change, yet in our capital city, Nairobi, the river here is in a mess. Kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ ĩharĩrĩirie kũrutithania wĩra na mũingĩ gũtigĩrĩra rũĩ rwa Nairobi nĩ rwathera ta ũrĩa President atanyĩte. Ngĩribotera Kameme TV, ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.